Andu ethi handu ri muranagia ciuria iriko. What conversation do you have? Niki mwaragia kigi uhoro wa uturo wanyu ukite muturite mwiritu ninyu atongoria rucio rucio tire wa hindi yo ni rwo muthi. Thini wa studio de na mutongoria wa mbeu njithi kuma kuria kundu gitagwo Nyandarua mukaia kuria bunge ya county yo etagwo Emi Kibiro twina gako thini wa studio tuko tukira maundu maingi muno megie uhoro wa mwana wa muiretu kana muiretu na mutumia na mugambo wake eta nginya kuma mundu mundu mwithi macio tuko tukire maundu maingi muno koguo gikorwo na kiuria kana woni anja gututumira guku thini wa studio na baito SMS na igire inyanya nyambe ndimunyitio geni kwana tia Emi Ndi mwega muno njoro wa githiji ndi murathime yes na ni ngatho kwi Ngai gutukinyiria muthenya uyu tugie na ndereti igia tumia na mbeu njithi no ambe twire kaundu kanini gakwigie niki wikaga na ona giko ni githomo thomete nginya ha thank you muno nie njitagwo Emma wa Kibiro kuma kuria Nyandarua ndutaga wira na bunge ya county ya Nyandarua ta member wa County Assembly Service Board na hagithomo ni dena degree ya mbere itagwo Bachelor of Science in Microbiology na ya kere itagwo Master of Science in Mycology na ni pursue PhD in Plant Pathology na ni kurikia ndirarikia Bachelors of Law yes ni ndo ndishagira ni aiko ko maundu mandishaga maku niki wendete guthoma uguo tondu ndamenyire thiri ya maundu maingi ni githomo githomo mbere ni gikuhinguraga meciria ukona maundu na njira tofauti no kahota ku approach go solve mathina kugerera ugirio kugia thini wa githomo. Let me ask yourself, utagate ko balance maundu maya we no thia sherehe na ndrona ni mundu mwithi riu no korwo na kirathi kia watho taru Dr. no rikana murata itu Dr. Paul Kifisho na kendete guthoma tawe uko tatia guthoma na ku balance maundu maku na hirenge gikorwo no wenda gukigia na nginya njata family. How are you able to do that as a young person? Ikiuga ni horo wa discipline tondu thini wa muturire uri no tutue matua ma mithemba mingi no ndue ndita mundu mwithi ndirenda gukoragwo sherehe hwaini na no ndue ndirenda gukorwo ngika undu kunyongerera value thini wa muturire wakwa kuguo it is about discipline na gutua matua maria maraguteithia riu tareke julia riu iguaga atia hindi uraigua andu makiwa mathi na Ivasha na hindi riu ina kati hindi riu kati guikarire ho ni haritu ni igua ni hathie kunyitana no ugakiuga eyes on the ball focus yes riu reke tukihoro wa andu ethi no igua riu matirenda kuongerera andu ingi maturite na digiri mathomithirio ni aciari yao taru ici tirasi no urethomithia tondu of course no athi wehereirie aciari nima ni gukoretwo na kaundu kau na undu ingienda kuga ni ati kindu kiria gia bata muturire-ini thini wa maundu maria mothe mundu areka makiria muno mundu mwithi kindu gia bata muno ni kuongerera value thini wa muturire waku na githomo ni yo njire mwe ya kuongerera value thini wa muturire niguo kuguo mbeu njithi no ndimorie muno tondu rimwe ni metigagira kuthoma makiria muno guthoma kundu marathi kurio gwikithia igeranio andu ethi mendaga kaingi guthoma tu novo kamenya ndari na pressure nayo agakurikia novo yo hatire na nduramuri utina accountability na ndekurio rathomire ki exactly no ndimehoe maongerere value thini wa muturire kugerera guthoma ni gukoretwo gukiurio maundu maingi muno taru no igwa we ni wonete nginya wira andu aithe makaiga ati nginya kupenya wira kuona wira gwa thirikari ni wira muritu muno na no it is true kuona wira ni gukoretwo kwina morito maingi na njuge ati nigetha utuike competitive kana uhote kuhurana na andu aria maretha wira ucio tondu to we uretha wira ucio no nginya ukorwo we hena level winayo no korwo ati ni urarugama na njira ya mwanya hari andu ari othe maroria wira ucio no tangikorwo ni woete ikinya ria kuyongerera value ni ugukora wi hatikaine ya kuhota kuhurana na aria angi maretha mieke yo na njira ngwitaru no mwito kurendo degree rure wina masters ye mbere kana wekite postgraduate ye mbere kana wekite ka course kage extra tondu karekeragwo added advantage no gakora ringi kaingire andu aria mena added advantage icio ri ni andu me beyond miaka no tureta ya mbeu njithi riu gakora mwandikanire ona kiendaga kuhe opportunity mbeu njithi ri ugakora mbeu njithi ni aikia ja technically he kindu kingi murarumio nakio andu ethi ni andu aria marandikana wira attitude yanyu ni njuru na discipline yanyu ni njuru
ona nĩ mũrahĩtũka na mũgathoma wega biũ no atĩ muoka in the job market gwatuĩka atĩ inyuĩ andũ ethĩ attitude yanyu ndingiuga atĩ no njĩtĩkanie na ũhoro ũcio tondũ for one niĩ ndĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ njũĩ nĩ ngoragwo na the right attitude na nĩ nyonete andũ angĩ mbeũ njĩthĩ mena very positive attitude tarĩu kũrĩa thĩinĩ wa county assembly ya Nyandarua like 80% ya aruti a wĩra nĩ mbeũ njĩthĩ na bunge ya county ya Nyandarua it is one of the best thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nĩ andũ makoragwo na very positive attitude positive vibes ugakora nĩ choice attitude ya mbeũ njĩthĩ it is a choice nĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ marathura gũkorwo mena attitude negative na angĩ wakorwo magĩthura gũkorwo na attitude positive so nĩ gũcagũra okay fair enough reke tũke ũhoro wa rĩrĩ ũhoro ũcio wa kũruta wĩra na nginya na thirikari ukaigua atĩ nĩ kũrĩ kwanja rĩu nĩ kĩreganĩra rĩkirie watho rĩu koguo ndĩrĩ kũrĩa nginya ciĩrĩ cia kĩwatho ukaigua atĩ thirikari nĩ yugĩte atĩ 30% ya tender ikoragwo cia thirikari ciagĩrĩire kũheo andũ arĩa vulnerable andũ ethĩ yani na njĩra nguhĩ ti open no gakora atĩ mũndũ mwĩthĩ ndarahota gũpenya nĩkĩ atareka what are they not doing wa mbere nyambe appreciate legal framework kana watho wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ gũkorwo nĩ ũhutĩtie maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ tarĩu ũngĩrora article 55 ya katiba itũ nĩ yarĩrĩirie specifically ũhoro wa mbeũ njĩthĩ ĩkauga atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ kuoya makinya marĩa mabatiĩ including makinya ma affirmative action gutigirira mbeũ njĩthĩ nĩ mona mĩeke ya mawĩra na maũndũ mangĩ matiganĩte koguo kĩwatho nĩ tũkavĩtwo mũno twĩta mbeũ njĩthĩ ugakora kwĩna program ta cia access to government procurement opportunities nĩyo ya kuga atĩ 30% ya opportunity cia thirikari cikoragwo ikiheo mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa mena mawathe na atumia no rĩu nĩ ũkoraga ũndũ ũcio ndũrakinyanĩra tarĩu ngĩrora thĩinĩ wa thirikari nyingĩ cia counties ũkoraga mawĩra macio mabati kũnengerwo 30% mabati gũkorwo makinengerwo andũ acio ahinyĩrĩrĩku rĩ yuthi atumia na arĩa na mawathe ugakora ti kaunti nyingĩ ona ihotaga gũkinyia 10% tondũ wa mbere ndũngĩheo wĩra utaũrĩtie but again mbeũ njĩthĩ aitũ rĩ no wega kũmenya atĩrĩrĩ mena hinya wa gũkorwo magĩthi kũria mawĩra macio rĩu hau tũgoka issue ya economic empowerment tondũ na kaingĩ ũkoraga kambuni iria ciĩkuo ciandĩkĩtwo atĩ nĩ cira fit into the access to government procurement opportunity ũgũkora agpo nĩ ĩtagwo agpo yes ũgũkora kambuni nĩ mabuku-inĩ ĩrauga nĩ ya mbeũ njĩthĩ no mbeũ njĩthĩ ũcio okĩte tu hau for formality no nĩ harĩ kambuni nĩ gĩtanga gĩkũrũ handũ okay na gĩtũmi kĩa maũndũ macio kũhanĩka rĩ nĩ gũkorwo mbeũ njĩthĩ matirĩ na economic empowerment na njugaga one way njĩra ĩmwe ya kũ-empower mbeũ njĩthĩ economically nĩ kũmateithĩria wĩra-inĩ ũrĩa marutaga tarĩu ũngĩthi na gũkũ macinani nĩ ũkoraga mbeũ njĩthĩ moragia wĩra ũngĩoneka marute ukona ngi mũndũ arokaga ibuti koguo mũndũ ũcio korwo no akorwo na handũ hake akorwo nĩ kũrĩma ararĩma rĩ ugakora nĩ ekũhota kũrĩma ugakora nĩ ekũhota kũrĩithia ng'ombe ciake koguo tũngĩteithĩria mbeũ njĩthĩ harĩa marĩ ũrĩa ũrĩmaga agateithio na subsidized fertilizer akorwo nĩ mbegũ akaheo mbegũ cia kũhanda I am sure no tũkorwo tũkinyũkĩtie makinya maingĩ na mbere tondu we are scholar other than no ukorwo mundu mwithi na mutongoria you are a scholar anga ndona wa health ici cingi tungiciria uhoro wa niki gitumaga taru mundu aruta wira wega hari araruta ri handu ha kumempower hau ni kumucenjia tukamutwara another position tungikora mundu ratwarithia nduthi wega tumurutaga hau gutwarithia nduthi wega atukamuhe wira ungi na tigwa thomirwo tigwo oi muno exactly na macio no njuge ni mahitia tondu mundu athiraithigi hari undu-ini uria oi koguo akorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩithia ng'ombe reke tũmũ-empower hau na nĩ ekũhota onake kũ-empower andũ arĩa angĩ mena passion iyo no rĩu twamweheria nĩ gap nginya twahinga tondũ angĩ mangĩkerwo ningĩ maikire magũrũ-inĩ make nĩ makakorwo he haritũ exactly no angĩ remain hau supporterwo hau rĩ nĩ ekũhota onake kũnyita arĩa mena passion towards that sector
that's a very important. Haya, iha hariri andu ethi no marakaya makaiga matiri na representation njega muno thiini wa itura cia guthurwo. Turari horo nginya andu ethi atumia na magacoka makaiga atiri ni mathutukanagio muno ati ugakoraga matikinyagira haria rugongo asive na githungu tondu andu ethi ni mekuigwa na mugamba na tapikino ni andu ethi we are patriarchal muno hariri tu makaiga utari mundu ndungipenya. Reke njuge atiriri mbeu njithi ni ya mithemba mingi ni kuri categories nyingi cia mbeu njithi na the broad category ya mbere ni kuri mbeu njithi atumia na arume male and female. Correct. Ni kuri mbeu njithi athomu na angi matari athomu. Ni kuri mena skills na ni kuri matari. Ni kuri mbeu njithi mena disability na angi matari na disability. Kugu tukiaria horo wa representation ri gukorwo ati ni kwagia na appointment ya mbeu njithi ri by the virtue ya gukorwo ati the wa miaka 35 ri no gukorwo appointment iyo ri ya heo mundu no hena category ya mbeu njithi maraigwa matiri represented. Tarigi ingiheo an appointment mundu wina mbeu njithi wina watheri ni kuigwa we dana representwo. Kugu that could be one of the reasons iratuma mbeu njithi makauga ithu tutiri arugamirire. Let me ask you, adu ni maragwa me decentralized gitagwo decentralized uria kigo kiturigita makaigwa atiriri ithu tutire party ya riri conversation ire rathi na mbere igi andu ethi no njuge ni marafiru depending na mu mbeu njithi ucio turari uhoro wake ri category ini iriku no ria wi haria thiini wa metha ya iciriro ri thiini wa category iriku tondu taru kaingi tukiari uhoro wa youth empowerment ri ni twikoraga muno tukiari uhoro wa ayuthi aria mathomete ayuthi aria maumagarite tukariganirwo ati ni kuri ayuthi angi matiathomire marutaga mawira informal. Kugu hindi ria kuratuika ati muyuthi ni thiini wa metha ya iciriro ri na ni muyuthi ria muthomu ri muyuthi ria utari muthomu ri ndaraigua represented na guciria kiu ndikio gitumi kimwe kia iria iratuma ayuthi magakaya makaigua matirugamiriirwo. Ni maundu mariku mega ayuthi mangikenera me bũrũri wa Kenya umuthi tondu tugitua hindi ciothe ti maundu maingi no maria moru ni maundu mariku mega hi mundu wa ayuthi mu Kenya agikwa agikenera akiringithania na mabũrũri maria mangi. Wa mbere ni freedom of expression kana wiyathi wa kwiyaria. Ndigucira ni kuri mabũrũri maingi ayuthi makoragwo na platform cia kwiyaria na muno kwiyaria uria mundu arenda na no urume president na gutiri kundu ungitwarwo na gutiri kundu ungitwarwo. Okay. Ugakora ta riu thiini wa social media platform ugithi kundu ta Facebook ni ukoraga andu ni maraheana opinion ciao without any fear. Ni ukoraga ni maraheana criticism mategwitigira. Kugu gwiciria kiu nikio kindu kiria kia mbere mu mbeu njithi wa Kenya agitira kuheo wiyathi wa kwiyaria. Ako ni mathina arona ena platform ya kuga ni turagerera maundu 1 2 3 na kama heana as raw as they are. He muyuthi utari muciare 1990 tot again ya hedi yo 90 ginya ru ne me bracket ya youth ni kwa ina saba 33 years ago muthi kwina saba oingi na maundu no maria mundu mo youth ni atiagirwo. What can you tell such a young person? Ketuge ni haritu no tondu aciarirwo agikora maandamano tondu ndio kwa maandamano no muthi kwina mo reke tuge kuraringana na riri na view ya mo youth tondu ni thiini na woni wakwa ri ndigiuga twi haria twari hindi yo kwari na saba ri andu mathiana makarumio muno tukona uhoro wa violation ya ihoto cia mwiki. Actually turirikanaga Jojo Kirumio akihurwo bara ya mwiri ni undu wa guthie na mari na very genuine cases. No tha ici ri muyuthi no aheane mathina make ateguthie street ini. Twina opportunity cia gutwara petition thiini wa bunge nene thiini wa bunge cia county. Kuguo ndigiuga turi haria twari. Okay. Maundu ni macenjetie. We have better platforms. Tareke gucokia kure kwanyu Nyandaro kwanyu ni kina ngofu.
hĩndĩ ya ũikarĩte na mbeũ njĩthĩ yake na ngobu, itha nĩ mũtwarithia wa nduthi, itha nĩ mũndũ hetwo kĩbaro gĩa gũtwara iria ndĩri, itha nĩ ndereba, itha nĩ kĩ, nĩ conversation ĩrĩkũ kana nĩ maũndũ marĩkũ iguaga magĩkwĩra, tondũ hĩndĩ ta rĩu wewe woka mamenya kwanja wacomoka harĩa county assembly iguaga magĩkwĩra kina what are their concerns, nĩkĩ makoo makĩmwĩra concern ĩrĩa nene thaa ici thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ nĩ ũhoro wa mawĩra. Okay. Mieke ya mawĩra. Na nĩ wega kũmenya atĩ mbeũ njĩthĩ arĩa aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ marutaga wĩra thĩinĩ wa informal sector, jua kali. Mũndũ athiaga kĩbarũa, ũngĩ nĩ makanika. Na no wega bado kũmenya atĩ thĩinĩ wa sector ĩno informal rĩ, thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, gũtikoragwo na regulation ya maũndũ ma mĩrĩhĩre. Mũndũ arĩhagwo kũringana na mathĩna maku nĩmo madetermine ũrĩa ũkũrĩhwo. Ũngĩkorwo wokĩra na nĩ ũramenya ndũrĩ na irio cia hwaĩ-inĩ, ona ũngĩthi wone wĩra waigana nĩ ũkũruta. Correct. Ũrĩa ũngĩ aigue we aretha hena kaũndũ arenda gũkagũra kamũgũnda handũ. Kuguo ĩyo ti need urgent. Nĩ ekũhota gũthi kũbangi-inĩ, wĩra ũcio rĩ ndikũruta na 100, ngwenda kũruta na 500. Kuguo mbeũ njĩthĩ concern yao ni ũhoro wa mĩeke ya mawĩra. Tareke tuge kiuria kĩngĩ technical kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ makona na NHS. Na NHS yo ngĩrora yakirwo nĩ kana rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwakirwo nĩ andũ arĩa mathamĩte mabũrũri mao, the black Americans, the black Africans, amwe kuma Jamaica, Nigeria, Kenya, magĩthiĩ nyamwĩra metaga Windrush. Ũmũthĩ ndĩrenda kwĩna exodus ya Kenya makĩria Amerika manyu marathiĩ mabũrũri ma nanja. Nĩ ũgwati ũrĩkũ tũngĩkorwo naguo tũngĩkorwo na exodus nyingĩ mass, tutigwo na andũ arĩa kũruta ithuĩ tũrahota tũtarĩ na meciria merũ ma gũkũria bũrũri witũ wa Kenya? Nĩ ũhoro wa ma kwĩna mass exodus, na kĩeha kĩrĩa kĩho nĩ atĩ andũ arĩa maraumagara ũguo nĩ andũ arĩa mena skills, andũ arĩa mena energy. Yes. Kuguo nĩ kuonania tũngĩaga ku address issue ĩyo rĩ, he handũ hegũkinya na ithuĩ twanjie gũkaya. Tugakorwo atĩ nĩ tũrabatara skills cia mũthemba fulani, no othe nĩ mamagarire magĩthiĩ America. Rĩu ngĩrora mũndũ ta wa lead, ũroreta mũndũ ta ũyũ wĩ thutha wa kamera ũgwĩtwo Mike, mena hinya na mena skills. Ithuĩ he maũndũ tangĩhota gĩkahana kama ũtũ ngĩrotengere haha nĩ ũkũigua nĩ twanjia kũhũma. Exactly. No kĩrĩa kĩratũma mathiĩ rĩ, nĩ ũndũ wa concern yo ndakwĩra, concern ya mawĩra. Okay. Harĩa hamakia na ndaigua tharĩ nĩ atĩ gũtirĩ kĩrĩa standard ya kũrĩ handũ mũndũ arĩhaga kũringana na thĩna wake. How tũngĩka atĩa tũhe ideas? Maũndũ ta macio maroragwo kũgerera mawatho. Okay. Gũgakorwo kwĩna policy frameworks. Although the informal sector tondũ mostly ũkoraga nĩ private, mũndũ wĩna garage-inĩ yake, no kore nĩ hakoragwo na ũritũ wa gũkorwo ĩkĩregulĩtwo nĩ thirikari. Nĩguo. No andũ arĩa me thĩinĩ wa bunge, especially the National Assembly, the county assemblies, mbeũ njĩthĩ no mateithĩrĩrie mũno gũteithia mbeũ njĩthĩ kũgerera watho. Tondũ kaingĩ ũngĩrora mbeũ njĩthĩ, maũndũ ma mbeũ njĩthĩ makoragwo me pronouncements, na kaingĩ cikoragwo ci pronouncements cia hĩndĩ ya gwetha kura. Gũgatuĩka mbeũ njĩthĩ tũgeka 1 2 3. No tũngĩenda gũteithia mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ twĩkire maũndũ mao thĩinĩ wa watho. Ta rĩu kũngĩkorwo kwĩna watho wa kuga atĩ thĩinĩ wa budget ya bũrũri 3% kana whatever percent ĩrĩthiaga maũndũ-inĩ ma mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ marĩkoragwo mena guarantee atĩ budget ĩgĩthomwo nĩ tũramenya atĩ ithuĩ maũndũ maitũ, budget itũ nĩ kĩgĩna kĩigana ũna. Nĩguo. Tareke twĩyũrie rĩu ciũria cirathiĩ kĩyumĩragia ciĩgiĩ ũhoro wa mathĩna ma andũ thĩ, tuona nĩ ũhoro wa kwaga mawĩra, mũndũ kũigua ndarĩ part and parcel ya maũndũ marĩa marekĩka, gwakorwo gũtirĩ na mawatho maiganu ma gũtũma mũndũ ũcio mwĩthĩ aigue part kana nĩ mũgitĩre kĩwatho atĩ ona angĩthiĩ apply handũ tenda. Kĩngwĩre kĩrĩa kĩroraga andũ angĩ ngoro tondũ ndĩrona message nĩ twaragia nao atĩ mũrathiĩ gwĩka interview mũrĩ andũ ethĩ handũ, mũrathiĩ gwĩka interview mũrĩ andũ ethĩ handũ,
urokona niwe fifi ndwe mundu ni aiguaga nginya kirege kuragio ciriri kuragio na uria wacokia ciriri na uria weka ati ucio gukona mundu ra muraicirige ndangithurwo kana ndangiheo wira ucio mukona update status yake 2 weeks later niwe waheo wira andu ingi makaigua nginya guoya wa guthi kuria mawira akaiga ni tondu ndiye mundu gutire ndi ngona wira mundu tocio attitude te ungimenina atia no getete ku encourage mundu mwire ati wira no ne toguo we wonire wira te kuhakana no te guthi kugerera njira ya kunyitwo guko ni mundu cases icio ciikuo cia ona ni gukora ayuthi makiaria makauga ni kurakianirirwo mawira no nigire ndiramenya ingihuthira u nigetha nyone mawira macio correct na ruyo ti era on the side ya muyuthi ni era on the side ya mwandikani na no ndihoe muno issue ya meritocracy thini wa bururi uyu ri ni athire thi muno ikuriwa andu na merit ni horo wathire thi na njira nene muno na nikio koraga ringi ona ayuthi matire na motivation mundu akigraduate ni aramenya ni ndainukia certificate no ukamenya riu waingira university ngitagwo andoini university ya gucaria wira na kihaga korwo kuri mundu uria utoyo nau riu natore matikio ya nduri titawe ati ni kwata gutonya office hari utonyeri titani ni guthi ona njurio ni kindirenda guka kuna ona ni meko recognize ri mundu cio mwithe gwikata tathikiriria mundu haha we kuma kundu gitagwo Mwea. Hi Noro, we appreciate for the discussion as youths, but how can us young people be assured of jobs opportunities in workplaces even after more education and skills? One Gerard kuma Mwea. Naigwa bado ona guthoma gutira igana Gerard ni aramaka na tungigerera njira ya mawatho ri nguona ta tungiteithika taru ni ukoraga ni kuri watho wa kuga buildings shigia kuri shigia kago cina standards shira considered wala mena mawathe no tugie na mawatho marauga atiriri in all sectors share employment every employer agakorwo na policy ya kuga ya ku address uhoro wa kwandika mbeu njithi nigetha gutigirira ati mbeu njithi uria kana anytime kwina recruitment kwina guarantee ya gicunji kiigana ona kia mbeu njithi gukorwo gikiandikwo tathikiriria kindu tuongererwo haha ni mundu gitwa Reverend Wihenya wa kuria Kigaa kanitha wa Deliverance ariga it is very true gurauga youth should be empowered on whatever they are doing. This will curb the rural-urban migration. That is why Kenya will lack enough food because only people from around 50 years are doing farming, which represent 30% of the population. 70% is just consumers who never do farming. Exactly. Nona uhoro wa urimi niyo sector ya gutiri hindi igoka igwe. Sana tuliria hii? Digigwa. Taru hindi ya COVID nituonire sector nyingi muno ikiharagana. No sector ya urimi ni kwambatira ya batirire. Tondu andu maikaraga thi matiarutaga wira tondu gwakire na ma lockdown no na wikaire thi no uri fatara kuria na irio icio ciumaga migunda kuguo korwo no twike empowerment through the agriculture sector no tuteithia andu aingi muno na ni turi ayuthi aingi muno very hard working as much as ni kuri mena attitude negative ni kuri ayuthi aingi muno me willing kwirutira mawira marani diko empower wajira to empower economically tondu na kulima kuno kuri fatara besi ya ukombara mugunda no fatara inputs ile cio therekera akorwo ni fataraitha gwakoragwo kwina mbeu njithi ni maraheo fataraitha iyo akorwo ni dawa cia kuhuhiriria mimera tondu marigi kinya handu mafatare correct cigakoragwo ni cia available specifically for the youth ago ni muyuthi akero ndego tidakirihio indo icio imwe exactly hai hakiria ndorio na hani gwenda teithia mundu niko na kampuni or company ya PWD people living with disability nitafutie kazi kwa county ama mahali popote tajira mundu acaragia wira atia wa county ena kambuni na mundu mwithi mundu ekaga atia what do you do tondu ndingi kira twikaga ri tuciragia ati tonda kumenya kana njwe Michael Jenga ati niguo ingiona wira kuo wa mbere ri gwetha wira ri ikoragwo initiative ya mundu kiumbe aiga ena kambuni ona wira wa kambuni no wira egukorwo agietha iyo ni initiative ya mundu kiumbe correct wa mbere umenya atiriri kambuni yaku ri registered kuruta mawira mariko
wamenya nĩ mawĩra marĩkũ kambuni yaku ingĩruta rĩ, ũgathiĩ the next step. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo pre-qualification. Pre-qualification nĩ pre-qualification nĩ kũ-register kambuni iria cibatiĩ kũheo wĩra thĩinĩ wa thirikari. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yenda kũheana wĩra rĩ, nĩ menyaga atĩ hena a pool ya kambuni iria cionanĩtie interest ya kũruta wĩra na ithuĩ. Ĩyo ĩkagũrwo kuna ĩkagwo atĩa nĩgetha mũndũ ũyũ wĩna tũmateithie? Institution ciothe cia thirikari na thikũ ici nginya private nĩ cira advertise. Nĩ ibatiĩ ku advertise for pre-qualification. Mũndũ wĩna kambuni na no wende kũruta wĩra na thirikari, ũkaneana document ciaku nĩgetha ũkaristwo harĩ kambuni iria cingĩruta wĩra na thirikari ĩyo. Waingĩra thĩinĩ wa list ya pre-qualification rĩ, bado ũgakorwo wathiĩ na mbere na gũkorwo na an initiative ya kwenda kũmenya nĩ mawĩra marĩkũ maraumĩra, tondũ nĩ matangathagwo. Kĩwatho no nginya mũtangathe? No rĩu kũringanaga na value ya wĩra. Wĩra wĩ below 3 million to nginya ũtangathwo publicly. No above that no nginya ũtangathwo publicly thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ. Kuo kĩwatho wĩra wa milioni 3 gũcoka na thĩ ũcio wĩkagwo kũu internally? Nĩ wĩkagwo internally. Kuguo mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo na initiative ya kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, category ĩno niĩ ndaugire na ndute wĩra rĩ, wĩra ũcio rĩ ũraumĩra rĩ. Kuguo nĩ wega mũndũ ũcio wĩna kambuni agaikaraga area igũrũ, nĩgetha ũngĩtuĩka nĩ wanĩrĩrwo agakoragwo thĩinĩ wa kũmenya atĩ opportunity ĩyo nĩ yaumĩra. Kaikara mũndũ aikara akĩroraga na matũme area igũrũ. Haya, reke ngũthomere ciũria cigana nĩgetha tũrĩkie tondũ ndona Michael Njenga nĩoka. Mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, the discussion is true. One Sara kuma kũndũ gwĩtagwo Chuka. Aranjĩra mawĩra gũkũ Kenya nĩ thĩna. I have 3 degrees and no job. I've been rendered house manager. Ũnginya arutaga wĩra wa maid. No reko na thĩna. Haya, another thing njĩtagwo Mũciri kuma Mũrang'a. Igwe mwĩhumbĩre wa dada ũcio wĩ studio nginyagia nĩ ũronania nĩ mũndũ mũtongoria wĩna attitude, the right attitude. Thank you. Nginya na nĩ mũndũ mwĩthĩ ũraiga ũguo. Koguo nginya andũ othe nĩ monaga kaũndũ gatarĩ kega. True. Attitude is everything. Haya, Igwe, you are a good leader and a mentor. Ona no nĩ umentaga andũ ethĩ? Nĩ njĩkaga mentorship ya andũ ethĩ. Andũ marakũra nginya nĩ andũ ethĩ mararia, nginya tũkwĩre thengio nĩ nginya rehumbĩte ta mũndũ mwĩthĩ wĩhete gĩtĩo nĩguo nderwo ngwĩre. Thank you. Haya, Igwe, from Chambers, wa mayouth wengi walipotelea kwa mihadarati hata serikali ikijaribu kuwasaidia, they are nowhere to be found. Nĩ ũhoro wa ma na okay, nĩ gĩũkaga through frustrations. No bado rĩ to wega gũgĩtuĩkaga atĩ mũndũ nĩ ara give up akaingĩra thĩinĩ wa mihadarati atĩ tondũ nĩ kwaumĩra mathĩna. Mathĩna managererwo nĩ andũ. Athuri na atumia arĩa marũĩrĩire bũrũri ũyũ rĩ, korwo marĩa kũnyua mihadarati tũtingĩonire wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Kia mũico na neno nĩ idea twaheo nĩ mũndũ gwĩtwo Kĩarĩ nake andira na andũ ethĩ nĩ arutĩte nginya na kĩyo ũhoro wa ku empower andũ ethĩ. Aranjĩra atĩrĩ no nginya twanjie gwĩciria ũhoro wa andũ ethĩ na njĩra ya rĩrĩ gũ create cottage industries, tondũ anake aingĩ matinda kwandĩkwo wĩra toguo gĩthĩnji mwandĩkĩtwo gũtinda atĩ akĩroka tene enda kũrutĩra wĩra mũciĩ kana harĩa ahotagĩra. Iyo nĩ idea ĩmwe njega mũno na county governments rĩ nĩ ibatiĩ go take that initiative iyo under county government. Cottage industries twina ayuthi aingĩ mũno mena skills cia moko. Tarĩu nĩ ũkoraga kũrĩa gwitũ Kĩnangobu nĩ harĩ mbeũ njĩthĩ mathondekaga artifacts, magathi makoya magokona kũu ũguo, magoka magathondeka indo mendagĩria thũngũ. Kuguo korwo mbeũ njĩthĩ no makreaterwo an environment ya cottage industries, no makorwo me very willing to participate na makorwo me very productive na tũteithie bũrũri witũ. Nĩkĩrĩa kĩrangenia for once tũtiraria ũhoro wa maũndũ marakuja, tũraria maũndũ real issues ira affect na andũ ethĩ magetikĩra nginya kwandĩka message. Na thengi mũno mũndũ mwĩthĩ wanyandĩkĩra message maũndũ ma mothe mũrarĩria na ikoe mũndũ mwĩthĩ wĩna ũndũ ũhĩgĩrĩire mũno na skill hii wĩkaga nyandĩkĩra kũgerera namba ĩno itũ SMS ya 2248 nĩgetha ona ningwĩte haha tũteithanie ũgeri gũteithia mũndũ ũcio mwĩthĩ mũriganĩtie na ũhote gũthondekera andũ angĩ ũtũro. Thĩinĩ wa studio nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria ndenda uge ũhoro tuma na Emi Kĩbiro.
ugo horo na wanyuka coke gwithani kuria Nyandarua reke njuge ni ngatho muno ni undu wa kuhe mweke ucio wa kwariria maundu ma mbeu njithi ni makome very sensitive tondu ukora ukideal na andu a mithemba mingi maragerera mathina tofauti na kugu kuhe chance ya kuma address ni gitio kinene muno njoke ngeithie andu a Nyandarua ni ndimendete muno ngeithie munene wakwa gwitwo speaker wa Cira wa Iganjo kimucokeria ngatho ni ndwana kuhe rutha rwa guka kwariria maundu ma mbeu njithi na andu othe aruti a wira na members othe ya county assembly ya Nyandarua na ni hari njamba njithi irutaga wira mwega itagwo KK ni mutongoria wa mbeu njithi kuria Lari ni ndamugeithia muno tondu ni akoretwo akiempower mbeu njithi na njira nene na arama empower kugerera kuhanda miti niguo magathondeka tree nurseries makendia kuguo makateithika kimbeca na magacoka magagituteithiria maria maturigiceirie niguo murajira ni muhanine muno na mathakaru aka ni mutarainie noga mauthi ngai abangire tukihanana no hatire handu mwe related ya mwisho ni ya Dr. Gilbert Kairore wa njira atiriri ona no tuhoye National Youth Service oni doctor gucia doctor wa githomo mathama itu mathira by the way no gukwenda kuhe idea ati roshine no tuge atiriri ati na NYS expanded to every county na mahego maira mothe ma road maintenance maundu mothe ma water harnessing food production macio ni maira mangiheo that's a very good idea na kuri mbeu njithi tutigakue ngoro ati tondu mathina ni maingihire let us keep pushing on tondu no kurikia muthenya bora hena kaundu turekaga kwagiria muturire witu ni kurikia muthenya na maundu magirire thengio muno thini wa still tumana MK Firo kuma kuria county ni ya Nyandarua tukoragia uhoro wa maundu ma andu ethi na tukumaroraga na njira stiganite miena yothe ya kuma kwaga wira mathina maramagia na conversation iria muragia muri andu ethi kure guothe muri hono tugotire tabaraitu ya Inoro rucini muthenya wa umuthi handu ni hakama wa kangethe na kuri yothe ya Inoro rucini tukamwira mugenda weekend njega tuonane nyu muthenya wa Jumatatu iria tabarai Inoro rucini no ndia baguthi tondu ndia gucokereria na mohoro maitu ma itharia thaitha njoke gutige moko-ini ma Mike Jenga na thuria kiama ni megukoro makereria maundu maingi muno mege na makirio horo wa ugurani kugundu gaikare haraya ni turacokereria thutha kahinda gatari kuraya. Good morning. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with